Mũno mwĩrĩ waku ũkaũcokia fresh. Hĩndĩ ĩrĩa ũrarĩa indo njĩthĩ rĩ, cicokagĩrĩra digestive enzymes thĩinĩ wa nda yaku, ũgakorwo we nĩ ũrahota gũthĩa irio ciaku na njĩra njegega, na ũgakora mũndũ ũcio nĩ aikaraga mũtũrĩre mwega mũno. Na nyendaga kwĩra andũ, tafadhali, home remedy, handũ ha gũthiĩ kwĩrwo wambe kũnyua ndawa mweri mũgima, kana ũnyue ndawa wiki 2, kana ũnyue ndawa, no ũkĩnyue ndawa cia gwĩthambia nda ĩ, no ũndũ ũrĩa mwega wĩ mũciĩ, tondũ no ũkĩremwo nĩ gũtwara thibitarĩ ũkĩnyuaga ndawa, ũndũ ũrĩa mwega nĩ gũtũmĩra irio, weherie starch mũno, kana ũnyihanyihie starch, ũnyihanyihie protein. Okorwo nĩ ũnyuaga njohi, weherie biũ for 14 days. Ona mwĩrĩ waku nĩ ũiguaga wanogoka, nĩ ũiguaga nĩ watuĩka kamwana, ona ngothi yaku nĩ wonaga nĩ yatuĩka nourished, ũkona nginya nĩ tarĩ anti aging wanyua, tondũ ona mũndũ nĩ aiguaga nĩ watuĩka mũndũ mwegega. Reke ngũrie atĩrĩ, mũndũ aranjũria atĩrĩ, tondũ mathĩna maya ma nda nĩ maritũ mũno na nĩ complex, mwĩkaga atĩa nĩgetha mũmenye wega mũndũ ndakaheo ndawa ĩrĩa ĩtagĩrĩire? Ya kĩndũ kĩa Arutwo mbere gwaku. rĩ, mathĩna ma nda rĩ, kwambĩrĩria na ndariri iria mũndũ aiguaga. Thikũ ici mũndũ nĩ arĩo nĩ mũtwe, akarĩo nĩ mũtwe kuma rũcinĩ, ranji na hwainĩ. Athimwo mĩrimũ yothe, gũtirĩ thĩna ũroneka, no ndarĩ areciria nĩ ndarĩ na thĩna. Kĩndũ kĩu kĩngĩ kĩraturithia nĩ gĩthũri, ũkwĩraga nĩ atura ta pneumonia. Ũguo no nginya wambe identify ũguo ũramba kũigua, ũkandĩka noti. Nĩ nyendaga mũndũ ũka na kanoti thibitarĩ. Ũka thibitarĩ gwitũ, ũka na kanoti atĩ, "Ndagĩtarĩ, ndĩ mũhũtu rĩ, nĩ nduragwo nĩ nda, ndarĩa rĩ, nĩ nduragwo nĩ mũgongo, nĩ nduragwo nĩ mũgongo haha ũguo, mahĩndĩ, ũkaigua mahĩndĩ maturire gĩciri-inĩ na hau thĩinĩ, ũkaigua he handũ haratura, ngingo yaku nĩ ĩratura, kũriganĩrwo, confusion." Ũrĩa gas ĩyo ĩkaga, nĩ ĩthiaga ĩkagera spinal cord-inĩ, ĩgoka thĩinĩ wa brain part -inĩ ya thĩ ya brain, ĩkahihinya, ũgakorwo wĩna wĩ mũndũ waigua ta nginya ndũreciria na njĩra njega, no twari nayo ũrĩa nginya nĩ focus na concentration, ũkaremagwo nĩ gũkorwo atĩ Ndũrĩ gũkũ. Ndũrĩ gũkũ, na ti gũthũra ũrathũra, ndũrahota kũnyita ũrĩa kũnyitania maũndũ na ihenya na ihenya. Ũguo nĩguo gas thikũ ici ĩra behave. Then kĩndũ kĩa mbere gwĩka wathiĩ thibitarĩ nĩ consultation. Ndagĩtarĩ ambe akĩrore atĩ no korwo na H pylori, agũthimĩre kĩoro kana athime thakame. Ũngĩaga thĩna, no ĩkwo abdominal ultrasound, no ũhũrwo mbica ya nda. Kuma hau no ũthiĩ wĩkwo endoscopy, no wĩkwo colonoscopy, ĩgere njĩra-inĩ yaku ya kĩoro, ĩcũthĩrĩrie, ĩthiĩ one nĩkĩ kĩ hau thĩiniĩ. No ta rĩu ũngĩũka kiriniki citũ, tondũ ithuĩ twĩkĩra andũ twĩna kaũmenyeri kana twĩna experience ya kahinda kanene mathĩna-inĩ macio ma nda, ndingĩrigwo mũno ũngĩũka ũguo ona gũthikĩrĩria ciugo iria twĩgũkwĩra, ĩyo nĩ gastritis, ĩyo nĩ reflux, ĩyo nĩ GERD, ĩyo nĩ pancreatitis, tondũ ũmenye kwĩ tũmĩrimũ tũingĩ mũno tũrehuanithania na mathĩna macio ma gastritis. Teyo ndakwĩra ĩtagwo pancreatitis, and all the time tuge atĩrĩ, rwariũngũ rĩ, rũtuĩkaga inflamed atĩa, kana rwariũngũ rũgĩaga thĩna atĩa atĩ mũndũ nĩ aturwo nĩ nda? Tondũ rũturagĩra rĩu haha rwariũngũ, waigua haha part ĩno ya nda yake nĩ ĩturire, no kona mũndũ ũcio nĩ akorwo na na thĩna mũno mũno. Karũkĩroraga mũndũ na ihenya atĩa ũrĩ o hau? Tondũ he my friend wakuire nĩ ũndũ wa mũrimũ ũcio wa pancreatitis. Pancreatitis kaingĩ ĩnyitaga andũ a njohi. Kũrutithia rwariũngũ rwaku na njĩra nene, rwatuĩka na njĩra nene, rwatuĩka inflamed, rwatuĩka inflamed kana rwaroruha rĩ, andũ aingĩ mathiaga makanyua ndawa cia gastritis. Ũkanyua cia gastritis mĩaka ta ĩyo Ta ĩtatũ. Ta 3. Hĩndĩ ĩrĩa rũgatuĩka chronic pancreatitis rĩ, yakorwo ĩtigĩtie hanini gũkũraga, yambaga ĩkarehe cukari, tondũ amenya rwariũngũ nĩ rũrutaga hormone ĩtagwo insulin nĩgetha regulate cukari waku. Ũgakora mũndũ, na kaingĩ andũ a cukari nĩo magĩaga thĩna ũcio. Ũguo ũkoraga mũndũ ena cukari na nĩ erwo nda yake nĩ ĩratura, wathondekwo kĩrĩa gĩta misdiagnosis nĩyo thĩna. Na nĩkĩo advice mũndũ, tafadhali, ũgĩthiĩ thibitarĩ, tatiga ĩra ndagĩtarĩ ĩyo nĩ ũrenda gũthimwo, tondũ misdiagnosis, ũgũthondekwo kĩndũ kĩrĩa gĩtarĩ kĩo, tondũ mĩrimũ ĩno ya nda ĩna ndariri ciothe cikuanĩrĩirie. Ũguo kĩrĩa gĩtũmaga yũrage andũ mũno nĩ gũkorwo atĩ ĩmenyekaga ĩ late stage-inĩ ciayo, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũkomire thibitarĩ, nĩguo mũndũ no drip arekĩrwo, akerwo ĩhĩ nil by mouth, gũtirĩ kĩndũ agwo, nĩ kwamba kũrĩa, no maĩ ũrekĩrwo na drip nginya rwariũngũ rwaku rũcokererie. Nĩ rũhonaga rũngĩmenyeka hĩndĩ ĩrĩa kwagĩrĩire. Tareke ndĩũrie, tũngĩmenyerera atĩa nda citũ? Tarĩu mũndũ angĩmenyerera nda yake atĩa? Tarĩu kwĩ mũndũ ũtarĩ na handũ nda ndĩratura, no kũringana na maũndũ marĩa ũrarĩrĩria, nĩ ta ithuothe twĩ candidates ya harĩ hĩndĩ ũrĩthiĩ ũguo gatakarehe thĩna. Mũndũ agĩrĩire kũmenyerera nda yake na njĩra ĩhana atĩa? Nda itũ ĩ kĩrĩa tũrĩaga, kĩrĩa ũrĩaga nĩkĩo kĩrĩrehe thĩna wa nda. Kĩndũ kĩa mbere nĩ mazoezi, do exercise. Ona hĩndĩ ona mũndũ ũcio na constipation, yauga atĩ ena constipation, tageria gwĩka mazoezi, gũteng'era ũngĩhota gũteng'era, kana kũrũga na kamba. Kana kũ-walk. Kana kũ-walk. Hĩndĩ ĩyo mazoezi rĩ, nĩ ũtũmaga mara maku na njĩra yaku ya digestion ĩhote kũruta wĩra na njĩra njega. Secondly, ũkaninanina maguta marĩa moru menyitagĩra kũu ũguo thĩinĩ wa mũtura kana thĩinĩ wa mara maku, ũguo kĩoro gĩaku gĩgathiaga freely. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ gũtigĩrĩra o mũthenya nĩ warĩa kĩndũ ta itunda rĩa ta ibabaĩ, avocado, watermelon, itunda, ũgatigĩrĩra nĩ warĩa o mũthenya o mũthenya. Ũngĩhota nyingĩ ũkarĩa indo ta salad, na mũno mũno karati. Ndũkaneherie ona ũngĩkorwo nĩ alternate kĩrĩa warĩrio mũthenya na rũciũ, ndũkeherie karati hau thĩinĩ. Tambe tũhe rĩrĩ mũtukanio wa irio, ũgĩtũhe maũndũ macio mega rĩ, nĩkĩ wagĩrĩire kwamba kũrĩa mbere? Mũndũ no ambe anyue maĩ atarĩ ararĩa? Na kana no ũnyue maĩ after kũrĩa? Kĩndũ kĩa mbere wagĩrĩirwo gwĩka nĩ tũmaĩ warm. Rũcinĩ wokĩra, ũkanyua tũmaĩ o peke yake, wambe ũnyue tũmaĩ tũmaĩ tũraru. From there ũthiĩ ũrĩe matunda kana salad, ũthiĩ ũthiĩte hau nĩho ũrĩcoka ũtake breakfast yaku. Na kũngĩhoteka breakfast yaku ũmĩrĩe ũcereirwo. Nĩgetha matunda maya na salad ĩno warĩa yambe ĩthondeke digestive enzyme ciaku icio wega. Ũhoro wa ũcio mũndũ, ũhoro wa kũnyua maĩ thutha wa kũrĩa rĩ, kaingĩ andũ aingĩ manyuaga maĩ mahehu. Na ũmenye maĩ mahehu rĩngĩ hena irio kũrĩte cina maguta, ituĩkaga tarĩ kĩnyita wathondeka. Okorwo Kũrĩa nda. Okorwo nĩ ta ũhoro wa kũrĩa matunda, hĩndĩ ĩrĩa warĩa ũmenye matunda mathĩagwo na ihenya gũkĩra irio icio ũkũrĩte. Ũguo ũngĩrĩa matunda thutha wa kũrĩa rĩ, wambagia kũrũngwo, ũkaigua, ndagĩtarĩ, nĩ ndarĩa rĩ, nĩ nũngũrĩirwo mũno, tondũ nda irio nĩ cikarire mũno cingĩgathĩo na matunda maku marĩ o haha igũrũ. Koguo wagĩrĩire kwamba kũrĩa matunda Wambe ũrĩe mbere. Matunda, no ona ũngĩhota ũrĩe matunda ũcoke ũhe time kidogo, ta ndagĩka 10 ũguo. Ona mũndũ nĩ aiguaga, ona we mwenyewe nĩ aiguaga nginya no wahũta. Ndũiguaga mũndũ akĩrwo, "Hĩ, nĩ matunda warĩa thaa ici?" Nĩ ũkũhũta. Ta haya, he mũndũ ũroria kĩũria kĩa rĩrĩ: nĩkĩ gĩtũmaga warĩa ngano, ta rĩu warĩa cabaci rũcinĩ rĩ, cabaci yathiĩ nda, nĩkĩ gĩtũmaga ũrĩe ũthiĩ kĩoro kĩra Kĩranyitana. Na nĩ ũrĩire kĩoro nĩ kĩnyitanu? Wa mbere, indo ta cabaci, indo ta iria nĩ citĩkaga time nene mũno gũthĩka, na nĩ ũkũgora mũndũ akwa, ndagĩtarĩ, ingĩrĩa ngano nĩ njikaraga mũno ingĩgathiĩ kĩoro. Ingĩrĩa ngano nĩ thiaga kĩoro kĩũru mũno, tondũ ngano ya ngũrie, kĩndũ kĩa mbere nda ĩkaga nĩ gũtwekia kĩrĩa warĩa. Ũguo ĩthiaga ĩkorogoka o ta mũkorogo ũcio ũkũrĩte kana kĩu ũkũrĩte kĩna ngano. Ũguo ĩtuĩkaga kĩndũ gĩsticky, kĩndũ kĩgucũkĩte. Na nĩ advisaga andũ tũngĩhota kũnyihanyihia ngano, tondũ ona ngano ona ũhoro nginya wĩgiĩ weight. Ũguo ona mũndũ akĩongerera weight, ũgakora mũndũ no gatena ko kanene, ũgakora mũndũ no taĩria nacio gũkũ ũguo kuongerera weight nyingĩ. Tũnyihanyihie kĩrĩa tũrarĩa kĩgiĩ ngano, tuongerere matunda, tuongerere vegetable iria cina fiber nyingĩ, na tũngĩhota karenge nako gatigakĩage thĩinĩ wa diet yaku. Nĩkĩ ĩkoragwo na gluten, ĩtagwo glutton kana Glutton, ĩyo ngano. Nĩkĩo kĩnyamũ kĩu nĩkĩo gĩsticky. Kĩgucũku. Kĩu gĩtithĩkaga. Nĩ tĩka time, nĩ gĩthĩkaga, no nĩ gĩtĩkaga time nene nene, nĩ kĩheaga nda yaku wĩra mũnene nene. Na iria, nĩ ũkoraga mũndũ anyua iria akora, "Ndagĩtarĩ, ingĩnyua iria nĩ nyimbaga nda." Kĩrĩa na ingĩ maugaga nĩ ndinyua iria plain. Aca. Kĩrĩa gĩtũma wage kũnyua iria plain gĩkoragwo gĩkĩ, tondũ nĩ ĩtĩkaga allow 24 hours gũthĩka iria rĩngĩgathiĩ na indo cina maguta, tondũ ũmenye thĩinĩ wa iniri yaku hau nĩ harutaga bile ĩrĩa ĩthĩaga, na wĩra wa bile nĩ gũthĩa indo cina maguta kana gũthĩa indo ta iria. Ũguo ũkona time yaku nĩ ĩratũmĩka nene mũno. Ũguo nĩ wega o ta ũguo kũnjũrĩtie hau mbere, wambe wa identify mathĩna macio ũramaigua, tondũ ũcio haragwo kaingĩ nĩ ũkwĩra rĩngĩ no ũkore rĩngĩ nĩ gallbladder yake ĩna gathĩna, na tũmathĩna tũu tuothe twĩnda tũhutagia kaingĩ gĩthũri-inĩ na part ĩno ya nda. Wakona ĩkĩenda gũtirĩ na thĩna mũno, ũngĩona nda yaku rĩngĩ nĩ yaturĩra haha gatagatĩ-inĩ, rĩngĩ ũkorwo nĩ mathĩna mayo mwemba kwa rĩngĩ mũndũ nĩagĩrĩire infection cia thĩinĩ wa nda yake, athiĩ thibitarĩ, hey, woneka wĩna infection, no ũkorwo rĩngĩ na ascaris, no ũkorwo wĩna E. coli. Nĩ nyingĩ mũno infection ici cingĩkorwo thĩinĩ wa mara maku. Ũguo mĩthondekere ya nda, tafadhali andũ aitũ, reke ĩthondekwo nĩ ndagĩtarĩ ambĩte gũgũthima, wambe ũ-identify wega, tondũ nĩ ngwĩrire no ũthiĩ ũgĩe reflux. Reflux ngwĩrire nĩyo ya gũcoka na thutha. No ũthiĩ ũgĩe na erosive gastritis, ĩyo nĩ andũ arĩa manyuaga ndawa cia painkiller, na nĩguo njĩraga andũ arĩa ta mũndũ ya arthritis kana thĩna wothe ũrabatara kũnyua painkiller nyingĩ, makwĩraga atĩ, "Ndagĩtarĩ, niĩ tondũ ũranyona haha, niĩ ndinyuaga painkiller fulani, ndinyuaga Brufen, ndinyuaga aspirin, tondũ nĩ nduragwo, nĩ njũnagwo nĩ ini, tondũ cithiaga cika erode kana erosive nĩ kuga gũcũnũra, cikeheria rĩo igũrũ ya nda, ũgatigwo nda yaku ĩ naked." Ũmũthĩ ũyũ andũ arĩa mararigitwo ulcers, ũgũkora mũndũ ũcio ena arthritis, ulcers na pressure, marigitwo mĩrimũ ĩyo ĩnyitanĩte ĩrĩ ĩtatũ hamwe, tondũ mũndũ ambĩrĩire rĩngĩ na arthritis, akĩnyua painkiller mũno, ĩkĩrehe gastritis, kuma hau ena pressure ĩ tondũ wa pain. Ũngĩkorwo na pain kahinda kanene nĩ ĩrehaga pressure, na andũ acio magĩaga thutha ũcio akorwo mathĩna ma higo nĩ mambĩrĩria hau. Ũguo nĩ wega tu warĩo nĩ mũtwe, tia kũgũra painkiller. Thuo thimũ ndagĩtarĩ ũria atĩ mũtwe ũragũtura nĩkĩ, tondũ gũtirĩ mũrimũ wĩtagwo kũrĩo nĩ mũtwe. Kũrĩo nĩ mũtwe nĩ ndariri ya mũrimũ ũngĩ, nokorwo nĩ pressure, nokorwo nĩ higo, no kaingĩ ĩrakorwo nĩ gastritis. Ona kwĩna andũ mena pressure ĩtagwagwaga, akwa, "Ndagĩtarĩ, nĩ nyuĩte pressure mĩaka ta 3 na niĩ yakwa tamenya ndĩragwa." Kaingĩ maroka tũgathima tũkona ona nĩ gastritis. Ĩno gastritis nĩ yatũma pressure ĩrĩa yambatĩre. Mũndũ ũcio ahona gastritis na ulcer icio ciĩ thĩinĩ wa nda, wakora pressure yake nĩ yoka wega, wakora maitho macio mataronaga rĩu nĩ aranjikũra na njĩra njega, ndarĩ na thĩna ũcio mũingĩ. Ũguo kĩndũ kĩrĩa gĩ bata mũno no kũ-identify, na ndũngĩ identify atĩ oro ũguo atĩ ndagĩtarĩ akũrore na maitho identify. No nginya eke ithimi iria ciagĩrĩire to make the right diagnosis. From there nĩ ũkũhota kũgĩa treatment ya kahinda kanini, tondũ aingĩ makwĩra, "Ndagĩtarĩ, anga ulcers citihonagwo, kaĩ gastritis gĩtahonagwo? Nyuĩte kiti maita mana ngĩcokagĩra." No nĩ gũkorwo rĩngĩ arathondekwo kĩrĩa gĩtarĩ kĩo. Ya gũthondekwo kĩrĩa gĩtarĩ kĩo na kwa kũ identify atĩrĩrĩ, H pylori nĩ bacteria, nĩyo ĩratũmĩrwo antibiotics ici, no kĩrĩa kĩrĩ nakĩo gastritis nĩ gũcũnũka. Ũguo ũrabatara ndawa ya kũhonia. Ona warĩkia kũnina, wambe ũrage. Koguo ũngĩkorwo na H pylori, nĩ wambe ũrage ka bacteria kau. Na anga mũndũ othe nĩ arĩ H pylori? Ti mũndũ wothe nĩ arĩ, andũ aingĩ nĩ marĩ. Ta rĩu nĩ ũkoraga mũciĩ gwaku, mũciĩ gwaku ũkora niĩ ndena H pylori, mũtumia wakwa enayo, kana gakwa kenayo, tondũ rĩrĩ no ũgwatanie through mata. Oh. No ũgwatanie through indo iria tũrarehe ũngĩaga gũthambia indo na njĩra njega. Ũgĩkorwo nĩ mwana waku rĩ, mũtumia waku nĩ amũrĩ arĩrie irio na kanua ahe mwana na rĩngĩ mwana H pylori, we nawe nĩ mũrakicanĩte hwaĩ ũguo nĩ ũkoretwo ũgakora andũ acio othe akora niĩ ndarĩ nayo, mũtumia wakwa enayo, na ciana citũ ciĩna gathĩna kau ci hamwe ciothe. Ĩĩ. He namba yaku ya thimũ, tondũ ndĩrenda kama goka nĩgetha tũrĩkie namba yaku ya thimũ, nĩgetha mũndũ angĩkorwo ena gathĩna kana tũndari tũu twa kũigua. No wanjĩra ndwagire kũigua nda yaku, ndwagire kũmenya nginya kana wĩna mũtwe kana kĩ. Mũndũ amenyaga kĩndũ kĩu hĩndĩ ĩrĩa gĩatura. Hĩndĩ ĩrĩa kĩna thĩna. Ĩĩ, namba yaku ya thimũ mũndũ angĩenda gũgũkinyĩra nĩgetha hihi mũkĩaranĩrie. Okay, mũndũ angĩenda namba yakwa ahũrĩre thimũ, andĩke message, no ahũrĩre thimũ 0718 180 10 10 10. 0718 10 10 10. Ĩyo nĩ namba hũthũ mũno, ngwĩciria mũndũ nĩekũnyita. 0718 10 10 10, kana Ĩyo nĩ namba. kĩnjerere kũrĩa kwa Better Health Kayore Masimba. Ĩĩ, Kamau nĩoka nĩ ndakũria kĩũria kĩmwe nĩgetha tũrĩkĩrĩrie, nĩgetha njoke ngũrekererie, nĩ njũĩ nĩ ũrĩ ona maũndũ ũrenda gũthiĩ gũthondeka kũrĩa wa njohi. Ĩĩ, ndathiĩ kũrĩa mĩharatĩ. Kamau, nĩ wandehera ici? Ĩ, ndakũrehera mohoro. Aya, wĩna kĩũria hihi kĩa ma nda? thaa 3. No ndĩkĩage kaĩ kaĩ ngeco atakĩrĩ mũrata. Ĩĩ. Kwĩrwo atĩa Wamandeci? Ndĩ na ũru gavana. Yes, Na ĩĩ. tũkwendete mũno, na andũ a kũrĩa wa njohi nĩ manjĩraga ko tangĩtũrĩhagĩra gavana mũthenya ũmwe tafadhali agĩtũgeithie. Nĩ rĩ ũthiaga kuo tũthiĩ? Nĩkuo thiĩte ndauma. O tũma, okay, nĩkĩ kũrĩ? Ndathiĩ gũcokia maratathi ma nomination ya IBC kũrĩa mĩharatĩ, nĩgetha rĩu ngĩtuĩke candidate. Thaa ici ndĩ aspirant. Nĩguo. Rĩu ndatuĩka candidate nĩgetha tũgatuĩka rĩha ĩtũru na igĩrĩ cia wanjohi. Rĩu Ndamwĩra aneo IEBC clearance rĩ, akũhũrĩre thimũ, niĩ nĩngenda kũigua ũrĩa aragia gĩa gĩciaca. No tũmũrie kĩmwe tu. Njũria. Ũrenda kũmatongoria nĩkĩ? Wanjohi rĩrĩa kũmatongoria tondũ nĩ magĩte mũndũ wa kũmatongoria. Kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere, tondũ kwĩragwo cia thua ndongoria Itikinyĩraga itikinyagĩra nyeki. nyeki. Ũguo nĩ ndarora Wanjohi, tarĩu thiaga Wanjohi taũni, Kamau, na nĩ ndĩrenda mũrĩũka mũthenya ũmwe ĩ. Thaa ici ũngĩkora anake aitũ, ndũngĩaga anake ta 100 arĩu thaa ici tũraria. Thaa ici tũraria. Na maraga mũndũ tugaga science ya mũtongoria rĩ, nĩ kũhe andũ hope, kũmonithia rũciũ nĩ wega gũkĩra ũmũthĩ. Nĩguo ndĩraga andũ angĩ handũ angĩ tũraria atĩ ona pastor nĩ mũkũnyita ndaingĩra gĩtĩ-inĩ tũkũnyitana nao, tondũ rĩrĩ niĩ ndĩrehaga rebi ya rũcinĩ kanitha, makahoerwo ũmũthĩ, makagwa rũciũ, ngamacokia Sunday. Kana okorwo nĩ hau kĩrabu-inĩ tũgathiĩ na mũhunjia, akamba akamahunjĩrio makĩnyuaga kanuthu kao, na arĩ makiuma mwe mwena ũcio tũbathiĩ tũmagucie, tondũ ciana citũ matirahikania. Airĩtu aitũ kũu matirĩ na andũ a kũmahikia, tondũ anake matuĩkire tũgege. Thibitarĩ ici mwatira mũkĩra atĩ MC rehe ndawa thibitarĩ, njĩraga andũ ona ũngĩihũria ndawa ĩyo thibitarĩ ĩyo ndawa, tondũ mũtumia ũyũ nĩ ena pressure na cukari. Ndĩngĩgwa angĩkorwo mwanake wake athomithĩtie hau na kagege no rũtaraita hau, ndarĩ ahikania, ndarĩ na kĩtu. Ũguo ndawa ĩrĩa njega nĩ kwamba kũhe ciana ici mwĩhoko ũtanamba kũtwara ndawa thibitarĩ. Twambe tũtigĩre ciana ici, youth itũ nĩ yatuĩka motivated, nĩ maheo hope, na nĩ matuĩka andũ empowered, na makũ empower ti mbeca cia mũhuko ciabatara mũtongoria wĩna bata, tondũ indo cia bũrũri ũyũ nĩ nyingĩ. Thank you, thank you. Thengiũ mũno, thengiũ mũno mũndũ gwĩtwo Ngeco, na andũ arĩa megũkorwo na thĩna wa kĩrĩa nĩ megũgũkora acio ma njĩra ingĩ megũkũhũrĩra ta mũndũ gwĩtwo ndagĩtarĩ Kamau aranĩtie njĩra nĩ egũkwarĩria. Mwĩre njethe nĩgetha tũcire, tondũ ũtongoria ndeciria atongoria mekuo tũtinyihanyihĩrwo nĩ atongoria. Haya, Njoroge James anjĩra ngũgeithie. Ũyũ Njoroge James nĩ mũrata wakwa, nĩ mwathi mathiko kũrĩa. Ĩĩ, kũrĩa kwa kũrĩa Kagumo. Gwĩtagwo Kaharo kũrĩa Kĩrĩnyaga. Ĩĩ, Kagumo. Nĩguo tondũ nĩtũgũthiĩ kũmagaria mũrata witũ gwĩtwo Karani wa Shakers. Ĩĩ, Karani mũrata wakwa Arahurũkio mũno. mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga. Ĩĩ, Karani mũrata witũ mũno, na actually ndaruzia classmate ĩngĩ ĩtagwo Grace wa gwa Kĩmani wa Kĩnyũnyũ harĩa Gatondo wa Njohi, athikwo kũndũ gwĩtagwo Gatanga, nĩkuo akĩhikĩte. Okay, haya, thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka na nĩtwakena mũno. Thengiũ mũno. Na Ngai wa muya mũrathime, na andũ a Wanjohi mamenye twĩ hamwe mũno. Asante. Asante, Ũcio tuma thank nake etagwo Ngeco wa Mbui. Ngeco wa Mbui, tũkwaragĩria maũndũ megiĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ na tũkũroraga ũhoro wa thĩna wa nda, na gwĩka nĩ wathoma maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa nda, na amenya nda yaku ĩrĩa ĩrutaga wĩra kuma hĩndĩ ĩrĩa warĩa kĩndũ nginya hĩndĩ ĩyo kĩndũ kĩrĩa ũrĩa gĩatigwo, kĩrĩa gĩatigwo mwĩrĩ, na kĩrĩa ũgũthiĩ gũte hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ kĩoro kĩnene. Niĩ ta Njoroge wa Gĩthĩnji, nĩ tũcemanie nawe mũthenya wa rũciũ hĩndĩ ya tabarĩra ĩno rũcinĩ, no nĩ thutha wakwa gũthomera mohoro maitũ ma thaa 3 cia rũcinĩ. Na thutha wa mohoro macio nĩ tabarĩra ya kĩmũrĩ. Kabisa. Tita gũkũ kumagwo. Thank you.